niĩ ngĩũria ũrĩa mũndũ ngĩmũria mami na tondũ rĩu ndĩ gũkũ na ndĩona ciana cia brother cioyũ magĩthoma rĩ kaĩ mũtangĩndwara cukuru thome hamwe nao. Mũndũrũme oire rũhiũ rwa njora akĩrũhũrithia metha igũrũ. Njirani mũthuri ũrĩa andũ makoragwo mariganĩtie mburoti rĩ nĩ kũhĩtũka hĩtũkaga akĩigua mũkayo agĩgwa agĩgũtha mũrango akĩmwĩra wa bita nake ndamũkiriria akĩmwĩra ĩ karĩ kĩ mũrauga mbu nyũmba. Na niĩ ndiakirie tondũ ndakĩnyitĩte ngĩmwĩra ĩ nĩ niĩ mũirĩtu ũrĩa ndĩrandĩkirwo gũkũ arenda kũnyita kĩa hinya. Reke ngwĩre mami na ũnyite wega niĩ ndikwendaga nyitwo nĩ kĩrumi gĩaku atĩ nĩ ngũrumire kana ndakwĩra ũru. Reke tũtũrie gĩtĩo kĩrĩa kĩa mwana na nyina. Mami nĩ njũĩ ndũng'ũti baba niĩ nĩ njũĩ yetagwo Maina narĩ cibũ wa Maera narĩirwo nĩ nyina nĩkĩo gĩatũmire mume kũu mũke mũgũre mũgũnda kũ. Ndakugeithia we mwega murata wakwa kana arata akwa ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibuni sana ngoririkanie tu ni undu wa andu aria makoretwo make inquire uhoro wigie broti ire ndirakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ici ndirakwenderia ciringi 95 ci haha Kithioko ni ndimwendeirie migunda mingi muno kuo na ici ndirakwenderia ciringi 95 cash na installment ni 15 na ndirakorire haria ciri cikomeire bara na bara yo ndirakorire ni irekirwo rami na ni highway, it's a highway na ni gwikirwo rami ni bara ona yambiririe guthondekwo uguo tukikwa hihi ni tunine mwaka uyu ngiri bara yo ni gakorwo ina rami na kuringana na uria twakirona maundu ni turona atiriri ona head director aranjiraga atiriri sai mundu rona ta ndirehingicire ni kwendia mugunda uyu tondu ni njui haha ri mukurire ha ukora naguo ngai ateithie ndikanerire tondu ni handu hega muno uguo ungienda kugia na broti hau ciringi 95 broti ya 50 by 100 na ni hamwe na title ura namba ino ya thimu 0715 99 9909 0715 99 kanona ni no uhure na 0724 333313 mko karibu sana ofisi ya Tayari cie kuria Thika ukigira Thika ngwiraga hau he stage itagwo Gatito building itagwo Emco Plaza ungithie ku third floor room 302 ni ugukora ofisi ya Tayari ku undu ucio ngimwega muno ni ati wewe muciari na hihi kana ringi ni mwana waku kana ni mundu wanyu kana ona niwe ungienda kumenya uhoro wigie film production video shooting photography maundu macio mothe ma digital marketing content creation graphic design animation 2D 3D fine art computer packages applications maundu macio mothe angikorwo hihi no ukorwo ukienda reke njuge basically maundu megie creativity guku gwitu ino ni thukuru ya creativity ya gukuhe creativity na gukuhe school na gukuhe skills cio nduria wothe urabatara okorwo ni riria turafundithia film kana videography kana photography gwiraga tuhuthagira kamera cia gikiro kia iguru ugafundithio ni andu professional na he muciari uranjuririe atiriri arenda gutu join sai muri muthomithagia andu na gikuyu to ndron yonaga show cia kugika na gikuyu ndiratheka tutithomithanagia na gikuyu tondu twina andu professional andu mena madigiri mao marahota kuruta wira ucio na njira ĩrĩa yagĩrĩire ungikienda maundu macio mothe uko tucerere guku gwitu na nitukuhe mwana waku kana nawe tukuhe skills iria irabatarania tukuhe ugi uria urabatarania na tukuhe knowledge iria irabatarania na he kaundu ndiraugire haha hindi ngina ndirauga atiriri ona andu aria mwina ciana hihi cirarikirie form 4 kana mwana urathie high school na no wende agie na ga short course ta kamieri iri murehe tumuonie uhoro wigie video gushoot video na kuedit for 2 months tumuonie kaundu kega ati onathie agikauma aiguete ni akwenda guthie na mbere na undu ucio ni ari koragwe sawa angigwa ni akwenda kwambiriria gweka content ciake atakuwa sawa ugo no muturehere tumafundithie maundu macio mothe twina short course na twina full courses na guku ni kwega ukai okorwo ni ciana cianyu cikaririo okorwo mwana ringi arari na mithire tari miega ni arambitie kuingirira tumaundu hivi oka guku ni akaririo na agacemania na andu me serious na maisha konyo maisha ya medaga so ni undu ohoro makiria tuhurire na beno 0724 333313 0724 ni ndamunyita ugeni eroreri aitu o mundu ekuria ari muthenya wa muthi ndina mutumia wa Njerera
no ndimwite mami no ndimwite shushu tondu ndona miaka yake niramwitikiria gukorwo agitwa maritwa macio mothe nirenda guciarwo kana rwake na ithuĩ tumenye ũrĩa tũkũmũteithia na njugaga gũteithia mũndũ no mũteithie na njĩra nyingĩ mũno na ciugo no mũteithie na financial okorwo nĩ mbeca arenda no mũteithie na mahoya maũndũ macio mothe ũguo mũikare hau tũthikĩrĩrie rũgano rwake na nĩngwenda kuga atĩ maũndũ marĩa agũthi kwaria haha mothe ti mũrũgamo wakwa nĩ mũrũgamo wake we mwene kĩũmbe ũguo tũmũnyitie ũgeni karibu sana mam ngwenda ũrore kamera ĩno ũgeithie eroreri aya aitũ meterere maigue ũkĩaria ũmere marĩtwa maku coke rĩu tũkũmenye kuma gũciarwo harĩtwa njĩtagwo Hana Njeri okay njikaraga Mirera no gũciarwo Njeri ndaciarwo 1964 mweri wena January 21 okay itũra rĩa Maera ĩna Ikuru kana Iku ĩna Ikuru thirikĩrĩ mwena ũyũ wa Naivasha mũrĩmo ũrĩa Maera mami magĩcoka makiuma kũu magĩũka Nyondia mami akĩndiga agĩthiĩ Maathai-inĩ okay ngĩthomera kũu nginya standard 3 mami akĩngĩra rĩrĩa ndathire Maathai-inĩ ngĩkora mami nĩ ahikire rĩu rĩrĩa ahikire mũthuri ũrĩa wamũhikĩtie rĩ niĩ tũtiahotanire tondũ anga nĩ thakame yakwa na yake ciareganire arĩ Mũgĩkũyũ nĩ wa mwena wa Kĩrĩnyaga mwena wa Sagana ndaikarire mwaka ũmwe na thĩna mũingĩ mũno okay no nĩndagĩrio ũrĩa mũndũ agĩa na mũsamaria mwanake na mũthuri ũrĩa wamũkomborithĩtie nyũmba Mũmaathai to nĩndahũrirwo hĩndĩ ĩmwe na karema kau gatirĩ gathira ke haha guoko no wakũhũra nĩ baba wanyu kana ũcio wahikĩtie mami okay agĩikia kahiũ gagĩtheca haha we rĩu rĩrĩa ndaugire mũthuri wa ũcio mwene Mũmaathai nĩwe waumire na mwanake ũngĩ nĩ mandeithirie tondũ ndiararire kũu niĩ mũthenya ũyũ ngĩngĩra mũthuri ũcio ndigũthiĩ nyũmba ĩyo njohoera nguo ciakwa tondũ nĩnyonaga marori maya ũrĩa makuaga waru mathiaga rĩ niĩ nĩ ngũmahoya manjige o Naivasha manginya Naivasha taũni rĩ nĩ ngũmenya thitĩnji ya Jondia na nĩ ngũhoya ngari manjiga thitĩnji ya Karatĩrĩ nĩ ngũmenya gũthiĩ gwa cũcũ okay mwanake ũcio nĩ augire mũthuri ũcio aca ndiũmwĩtĩrie nguo niĩ tondũ waru ciakwa nĩ ndekĩra ngari rĩ nĩ ngũthiĩ nake ndige nĩ akinyĩrĩra Naivasha na ndige nĩ akinya mwana ũyũ thitĩnji tondũ nĩ mwana mũnini nĩ akinya thitĩnji na nĩ athiĩ gwa cũ handũ hatũrekereria mũndũ ũyũ amũrage niĩ mwanake nĩ magĩkire ũguo na ũcio wothe na ngĩthiĩ na ngĩkinya gwa cũcũ akĩrĩra mũno anyona na ũrĩa umĩte mami thutha tata akira macũcũ ithe mami ndiakwĩrire wĩra wa Njirũ atigane na mwana ũyũ ndagĩka ya mũico mwana ũyũ nĩ akona thĩna rĩu tata rĩ niĩ ndiatindanĩire tondũ ndĩkĩrĩ o mũnini rĩu nĩ gũkira na mathĩna marĩa ndĩ namo ngĩtwarwo thibitarĩ mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ tata no ambe horie gathimo tũgĩthiaga na mbere ke hawi nĩ sawa no problem sana gũthondekera ndũkaigua wĩna thĩna aya horie ndiaumire gwĩ tata rĩngĩ ngĩikara mwaka ũngĩ ndiathire cukuru rĩngĩ kũnina mwaka ũngĩ gwa cũcũ rĩ mami ningĩ agĩũka na mũthuri ũrĩa akiuga niĩ we ndũngĩ niĩ ndĩrenda gũkua mwana wakwa cũcũ akĩmwĩra mena mama ndũgũkua Hana nona wathire na kũu nake Mwathai ũraikara nake mwaka mũgima mwana ũyũ arokire Hana tegũkua ũratwarire mwana mũndũ ũkũmũraga ona kwa mũtiko mũthomithia rĩ tiganai na rĩu nona mũndũ na mwana wake nĩ hinya to mũtingĩtinda mũkĩgucania ta mama makĩnjĩtĩkĩria na tata na cũcũ niĩ ngĩthiĩ ndatwarirwo Sagana Kĩrĩnyaga nĩkuo ndatwarirwo atĩ rĩu nĩ kwa baba ũcio ngĩthiĩ tũgĩikara mĩeri 3 nao ona nĩ kũndũ itoĩ niĩ ngĩũrio ũrĩa mũndũ ngĩmũria mami na tondũ rĩu ndĩ gũkũ na ndĩona ciana cia buratha cioyũ magĩthoma rĩ kaĩ mũtangĩndwara cukuru thome hamwe nao mũndũrũme oire rũhiũ rwa njora akĩrũhũrithia metha igũrũ akiuga niĩ mũndũ ũgathiĩ ũmaraya rĩ kwĩyendia rĩ niĩ gwakwa ndingĩthomithia waigua nĩ ũgũthoma woe ng'ombe ĩyo ndĩragũrire na mbũri icio 2 ituĩke ũrĩithio waku kana ũtonga waku kana mũrũme guo niĩ rĩu rĩ ciakinya hau nĩ wĩ mwana no ũhote gũcokeria mũciari niĩ ngĩkira na ngĩhinyanĩrĩria niĩ kuma na hau twanina mĩeri 3 makĩnjĩra reke tũthiĩ tũgeke shopping taũni tũkũrehere indo nĩgetha tũcoke Maathai-inĩ niĩ ritho nĩ rĩu ona mami ndiamuonire ona mũthuri ũcio ndiamuonire rĩu ndatigwo kũndũ itoĩ ũcio nĩ nyina mũrũ wa nyina nĩo makĩte hau
Okay. Riu ne nie ndiroria nguthi kureithia na kungakionio ndire gia kuria ndire mbeca ndire ona ki Ngai mwega ng'ombe yari na ihu igiciara ndakama ng'ombe no cuwe nyina riu tuya ndimwite yo cucu to ni cucu gucucu uyu na muru wa nyina othe me hau ngikama ndimekirire iria nie nginya ria kwendia ndionere kanyamu gutiri riu ngioria Ngai kari ki kai muturire wakwa ndawambiriria na mathina handu haraihu atia ririkana uria ririkanaga mundu waku ndakiraga ndi nyumba ngarira na ndi nyiki no ngera Ngai tondu uri o hinya nije ni ukandoraniria muthenya umwe ndi mwe ngirwara kurio ni mutwe ndaikaria nyumba thiku icio itari muhei wa mai kana kwigarura ng'ombe icio cihauja na gutiri mundu ungihe mahuti ni nderire Ngai ngwire nyumba na ici ni mahiu mene ngoka kuragwo he hinya ndokirire thiku ya kana na ngiukira ngihora ng'ombe iria kahora ngitwara handu ikuria mahuti ngihe hinya ngitaha mai handu hetagwo Kanyiriri ngithi ngicitahira mai ngicirehere riu ngorwe ngikinjira atiri ikai ngutura na thina nginya rita mundu mukigu ngikira ngihoya ndi githaka-ini ngorwe ngikinjira thie mucii ugire kacuku na kabuyu ng'ombe no mikamire guku iria wenderie guku mainuka hwaini mugethi gukamari uge ng'ombe tondu ikiri na ng'aragu gukiruta iria ki nona riu ni hakiri cia gwetha uria ungiteithika wone kindu ngiria kana kindu nginyua niguo yene ndekire uguo hindi mwe kamukaire tu twa yani uria makoragwo maturi jirani riu twakiri na jirani kuru kamwe ni gakorire ngikama gagithie gakiuga riu gakira cucu ati ni moyo ndungi hana akamagira ng'ombe githaka nikio gwaga ng'ombe ndire iria akamaga na akenderia ng'ania na ng'ania no ndiakwa ni uri wahurwo bara ugakoma ugakiraki ukarira ukaga thauti na gutire mundu ungikuriria urahurwo ni cuwe nyina wa muthuri wa ucio retwo riu ni ndikenjuge ni baba nyina wa baba muru wa nyina na baba uyu ungi na atumia ao eri urahurwo ni andu acio wi hau na ndukwaria ni uhurwo uge mbu na gutire nginya muru wa nyina uria wari mukuru ucio niwe wokire erirwo ni kana woi ithe wa itiruka nduikoroka kianda na hana ni ekuragwo no ni aburatha ciaku maramuhura nginya nacio ati tondu ni arakama ingo ni arakeng'ira ngo ni arakamira ng'ombe githaka akendia iria makamuhura niki angikorwo matiramuhe gia kuria na ithe ni maregire kumuhe ri maragiria mwana ucio ethere gia kuria niki na matiramuhe ndathia ibuti kwene ni thina ndiragirwo nginya mugunda ati ndikaheo wira nuona hau ngigia na ihinda iritu muno no muthuri ucio ni andeithirie akinjira hana uwiki hena mundu wina haha na Nyeri thutha ha Karati nai urenda mundu wa nyumba niguo ng'ombe ici nigetha mahe irio kana mahote gucirĩithia ri we ndukana ciohore rucini ukire rucini tucemanie haria kianda ngutware ye ndatigire ng'ombe nja ndakuire nguo ici neria yari mwiri ngithie ni muhuko wakwa ni wari na ciringi 100 mana ngithie ndathi kuria ndatwarirwo ri Ngai nie ngeigira ngikora twana tutu twiri twana kuma miaka 9 miaka 8 na miaka 5 twana ni uraigwa kiuga mundu mugima angigweta urore uguo urigwo kana ni mundu mugima wa gweta mundu mugima kiugo kiragwetwo ni mwana no ni mundu mugima agirwo ni kugweta kiugo kiu no nawe ni urona kiugo kiu mundu cio kona ukarigwo no mundu wa gweta kiugo kiu na hindio ni mwana uragweta kiugo kiu kia kirumikana kiugo cia wagathoni nicio ciana ici irauga sikirao nie mwahitania tutihitanitie nda murenda kingerwo marugire kiria marenda we uraria ki nie ndiraria matumbi na korwo ni marioreketie ri ndukandugire ndabara ngarigwo mwathani mwana uyu niki na ni ciana cigana ati kamwe ni ka miaka 8 kangĩ ni ka miaka 5 we ni muthenya mugima tugitindana oguo muthenya uyu ungi wa keri wa gatatu ri kwina na kiangia igana gatatu eri na baba wao ni arume atatu me nyumba arume aya othe mari atatu ri ndina nyondo ndikuga ndiari nyondo no gwitu tutinye hakwa ndikire ndakigia manyondo macio manene ni nyondo size uyu mwanake munini ri njikarite oguo ri ngona ni ahutia nyondo akihutia ria mbere
Nĩ mwanake wĩigana atia? Nĩ mũndũrũme ti kamwana nĩ mũndũrũme. Ũguo nawe hĩndĩ ũrĩa ũkairĩtu? Niĩ ndĩ mũirĩtu mũnini na itakĩrĩ mũgimaru. Nĩwona? Niĩ ngĩmwĩra itherũ rĩu wĩnarĩo ndikwenda tondũ gwitũ na kĩmira gitũ ĩyo mĩtugo aca. Akĩnjĩra tondũ ũngĩka atĩa? Ndĩona ingĩgwĩciria ndagĩka ithano gũkuona no wage nginya kũrĩa wokĩire kana kũrĩa wagereire. Nĩndaiguire ruo na ngĩrĩra kĩũria Mwathani, kandĩrarehagwo ningĩ nyũmba ya gĩkuũ ti thayũ. Mũthenya ũyũ ũngĩ wa kerĩ anĩambĩrĩria, wa gatatũ nĩ baba wao eterera andũ arĩa ũngĩ mathiĩ. Ĩni na tũkũng'eng'ana nyũmba mũno arenda kũnyita kĩa hinya. Rĩu Ngai mwega ũrĩa mũndũ akayaga rĩ, mũrango ũtarĩ mũhinge ũtecoketie biũ rĩ, rĩrĩa ndakaire rĩ, njirani mũthuri ũrĩa andũ makoragwo mariganĩtie mburoti rĩ, nĩ kũhĩtũka hĩtũkaga akĩigua mũkayo agĩgwa agĩgũthamũra mũrango akĩmwĩra wa bita. Nake ndamũkiriria akĩmwĩra ĩ karĩ kĩ mũrauga mbu nyũmba? Na niĩ ndiakirie tondũ ndakĩnyitĩte. Ngĩmwĩra ĩ nĩ niĩ mũirĩtu ũrĩa ndĩrandĩkirwo gũkũ arenda kũnyita kĩa hinya. Mũthuri ũcio arĩ mũhonoki. Akĩmũria Ngai, mũthuri no wĩke ũguo? Rĩu mũthuri ũcio tondũ nĩaingĩrire mũrango-inĩ rĩ, niĩ ndiatigirwo nyũmba ĩyo ngũhenie. Nderire mũthuri rũgama hau, nyingĩra nyũmba tũkue twakwa ndĩrokire natuo njoe thiĩ. Mũriũ aranjĩrire nĩ ndagĩka ithano ingĩaga ũrĩa ndokire na ũrĩa ndathire. Kĩu githĩ ti gĩkuũ nderirwo? Ũyũ nĩ mũriũ wa kerĩira, ũmũthĩ nĩ ithe wao. Nĩkĩarĩ ingĩmenya nĩkĩ maranjirĩra mũthenya wa mbere nĩ ciana ciao. Koguo haha nĩ kuonania hatirĩ ũtheri nĩ nduma theri ĩho. Na handũ ha ũguo rĩ, reke thiĩ na Ngai wakwa ũrĩa ndokire. Mũthuri ũcio ndandigire, anjĩrire kiume, ngiuma na tũkuo twakwa akĩndwara nginya thitĩnji. Akĩnjĩra thitĩnji githĩ ti ano ĩ, mwanake ũyũ mũnini ũranyambĩrĩirie kumbe nĩ abuatanĩte naniĩ anginyĩrĩte nginya thitĩnji. Ambĩrĩria kuga ndĩ mũici ĩni na kũnyita macati. Mwanake ũmwe wa hau njirani kũrĩa twaikaraga Sagana rĩ, akoragwo thitĩnji. Akĩmwĩra we mũirĩtu nĩ njirani gwitũ. Onakorwo nĩ kwanyu arandĩkĩtwo rĩ, tũtirĩ twaigua nginya kĩhumo kĩa mũciĩ ũcio mũndũ wĩiyĩte kĩndũ. Nĩguo anjũririe hana nĩkĩ? Ngĩkĩmũtarĩria. Mwanake ũcio ahũrĩirwo haro hau na ngĩingĩrio ngari. Ũyũ kũbuatĩte rĩu ahũrwo nĩ makanga. Niĩ na ndaingĩrio ngari ndeka atĩa? Ndoka na Sagana. Niĩ gũkinya Sagana rĩ ngĩũka ngĩambata ngĩthiĩ gwa cũcũ. Ngĩkinya kũu rĩ, nĩ mbara ĩngĩ ningĩ njetereire. Ngĩhũrwo mbara. Ngĩikara nyũmba thikũ igĩrĩ. Ngai mwega magana marĩa ndarĩ namo manarĩ. Mũthuri ũrĩa tuge nĩ baba mũkũrũ rĩ, wa baba ũcio wakĩhikĩtie mami rĩ, ĩkorwo airĩtu ake nĩ mararua. Rĩu yake nĩ makinya nĩ ihinda rĩa kũrua. Na nĩwona tũrĩ arika rĩmwe. Akĩnjĩra rĩu hana rĩ, mamu wanyu ndarĩ gũkũ, baba wanyu ndarĩ gũkũ, ũkũrũgamĩrĩrwo nũ? Ngĩmwĩra ĩhĩ baba, ndeithia ũrĩa ũngĩteithia mwana ũrĩkũ ũyũ waku, tondũ rĩu niĩ ndirĩ mbere na ndirĩ thutha. Ndathi baba moka nĩ mbara, rora ya mũrũ wa nyũkwa nĩ mbara, niĩ ndĩkaĩ ndĩ wau. Ndeithia ũrĩa ũngĩteithia mwana wa mũthuri ũcio etagwo ithe wa Waitirũka. Ndacokire na thutha. Wokire akĩra cũcũ, ũyũ rũciũ rũrakĩa nĩ arathiĩ kũgimara na ndegũikara nyũmba ĩno, egũka gũikara nyũmba ĩno ciana ciakwa iraikara nginya mũthenya ũrĩa marauma. Na nĩo macarĩtie ũrĩa marũgamĩrĩire. Koguo ũrĩa ũkũrũgamĩrĩra yakwa nĩwe ũkarũgamĩrĩra ũrĩkũ? Magathi marĩa othe rĩu tũrĩ aigana. Ũrĩa atatũ makiuga ca ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nyina atarĩ kuo. Akiuga ũguo ndauga nĩguo ndauga na gũtirĩ ũndũ ũgũthiĩ na ribathi. Oya thabuni na kira kĩndũ ũhinge nyũmba, inyuĩ rorai ng'ombe cianyu, to ng'ombe nĩcio mũkoragwo na thĩna nacio. Ũyũ mwana nĩ ndathiĩ nake tũgĩthiĩ nake gwake. Tũkĩroka ithuĩ tũkĩgimara tũgĩikara. Mami matirĩ moka. Niĩ na ngĩhona ngĩrĩkia na ngiuma nyũmba. Nĩguo macokire magĩũka kũigua rĩ, Ngai ririkanaga andũ aku. Gũka nĩoka tũikarĩte handũ nja. Rĩu mami na mũthuri wake. The following day Yumate okani ndo dikere mũgimaru. Akiuga atĩ ũyũ nĩ aragimarire. Ũyũ wakĩrĩ mũka wa mũrũ wa maitũ. Kai kĩhinga nda kĩao. Mũrũ wa nyina agĩũka akĩmũria nakĩ ũrokire ira wamenya nakĩ. Mũrũ wa nyina ũcio kĩhinga ndetagwo Emmanuel. Emmanuel ũka. Wee nĩ wokoragwo na hana. Niĩ ndiũĩ na ndirĩ ndakorwo twĩ nake.
tondu mwana wa muru wa maitu ingikorwo hana tena nie ndi mundu kwaza munene muno nginya kumukira niyo na mutumia wakwa ucio ngoragwo nake ena ciana ici ingioka kuya mwana wa muru wa maitu atia yageire mbara ningweterera ndaumire na maguru utuko tathire kurara kwene nie kuma ngithie kumira bara muthenya ungi ngicemania na mwanake witagwo wa Kaboni wakoragwo wa gwitu Nyondia kijuria niki guku ngikimuhe gacuri akijira ikarira ngari tukioya njira nginya Mombatha tuthi Mombatha tugikara mweri wa mbere wa keri tugicemania na muiritu wetagwo Abiba tukiambiria gucera nake akijira unaweza kutaka kazi ya kilabu ngemura si ndio kazi ni kazi bora ni pesa yege ngiandikwo Magongo Night Club Mombatha mwanake uyu ritwario nake ari gwa tata wake tuikarite mieri 6 5 uguo ndagianda ya mwanake uyu twaumire nake guku ndagianda nake agicoka akiuma ku agicoka guku Naivasha kwao kwa baba wao yege ikara o Magongo Night Club nginya ngigia mwana after atandinite mwaka ri akinyitwo ni rimunia akipazi gitigwo guo kira Ngai we niwe wi mubango wakwa ngeikara muthuri ucio etagwo Waita ko ni Sagana handu rugongo-ini akijoria mamu ndenda kuhingura kirabu Sagana Magongo 3 hau BP emuranie mutheta tondu ndakoire karugano ga ku muci ucio ri reke ndige gucoka naku akijira itikia Ngai tiga gwitikia mundu wa thi miake yothe wikarite ri akoragwo eciritio ha meciria maku nie ndiragutwara kuna muthenya agakuria ithe ndimwe ndetagwo ndungu Waitiru Kawacege muthenya agakinya ndirathie ndige warning muthenya agakinya orie kiuria agacemania na njera riu nie ningukirugana na ni ndirakienda wira tukirutwo Mombatha tukireho Sagana ngiendelea na wira Magongo 3 ngithie na wira na mbere tugicemania na mundu rume oku ngigia mwana wa keri 1980 January 20 niguo ndaheo mwana wa keri nake ataninite mwaka akipazi nige kiuru no rimunia nie mwana ndi kurora kerwo no rimunia riu nie ngukirega ye ngeiganira ngeikara 85 ngiciaro ngi na ucio akinina mwaka nake akipazi no rimunia ngira Ngai ikari kikiuru ndio Sagana bado ndire ndirauma Sagana ona guku ndire na guku gwa cucu ndire ndacoka ngeikara 1987 niguo ndagire Mombatha ndugucokaga ndiacokire Mombatha riu no amenya mwene Mombatha no we mwene kirabu giki ndiacokire ngigia kairitu getagwo Lydia wa Maitha kau riu niko ndinako aya ngicoka riu ria ndagire kau nake ura twari nake ari mumiru ukinya nake ni bara mara mundu ni akunyiteire kahiu mara ni akunyiteire banga mara ni arakwira ni egukuruithia ria keri ngira Ngai he kai gutura nyonago ikuo hindi ciothe ndire hindi ngakera handu hakorwo hena thayo riu ni muthuri uyu ngira Ngai we niwe wina nie ndi hindi ngetikia mundu wa thi gutura ndugamite nawe ngiuma kuu ngioka guku Naivasha guka Naivasha ngeikara ngihacura tu tubarua uguo tubarua na mwana wakwa na tuthoko uguo tumigunda-ini mwana wakwa thi na mbere na kuneneha mami oka njetha mario na mundu rume uria o tata uyu tonake ni aumite gicagi agiuka Naivasha akiandikwo macamba-ini ri ndaikaraga riu gwaku nyumba yakwa yari no kwa tata kwari guku nie ndiamuonete riu kazi ni ciakwa cia tata uyu ri mwanake waho munene witagwo Mungai niwe wamwirire mami ni ndona tata wa Njiru mena muthuri na makuire hana nake riu ninge moka kunyamaria hana ninge aticoke thina-ini tata ndugetikire na marehe wana ni tukumahura ri tata akimera hi mutika mahure reke moke nie ngirwo we wihithe nie ngihitha na mwana wakwa ni twauma kuu yu ndathie kwene magiuka ni maracaria mami kwanza na uru muingi araigua ndekungua ngira are Mungai oka akinjirwo ria wothe marauga ngimwira iturame ndirametigire na ndire mwana ndi mundu mugima kakwe mundu giaga mwana geti mundu mugima ngeikaria gwake kana eturie na muturire wake ndirathire umanjire uria maranjira nie na ningi hindi o ndikuhenania ndanyuaga kunyua ndanyuaga wega biu ndiamehagirira kunyua kuma rucini nginya utuku wothe gugakia itegukiriria giti ngimwira nimo uguo niguo marauga reke nyambe ngamamereria ikombe 3 cia canga njuke riu ndi wothe ngithie na niguo ndekire ngimeria gicoka ngiuka hana angake ngimwira reke ngwire mami
na unyite wega nie ndikwenda nyitwo ni kirumi giaku ati ni ngurumire kana ndakwira uru reke tuturie gitio kiria kia mwana na nyina mami ni njui ndunguti baba nie ni njui etagwo Maina nari cifo wa Maera nari irwo ni nyina nikio giatumire mume kuu muke mugure mugunda ku riu nie na ngimwita ndunga kana ndimwite baba ri ni gitio no nie ndiri hindi ngamwita ba ringi one ngikaure yure ya micumari ithe ti woy wikarite haha na ndukananjite ndukanarote unjite mwana waku nie ndi mwana wa Wanjiru na Maina no we caria waku na kumanagia na guku ndukanaume na thome ati woka ni undu wakwa nie riu ni kuma hau ri ngikara na muturire wakwa gikinya riu muiritu nake ni agia ndi ndagia kana kangi tu 93 ciana ndahirwo 93 mweri wa 5 tariki 15 kwari muthenya wa Jumatano jikarite handu njogu uria mundu aikaraga hurukite ngigwa muthenya ucio wari thi wira no ndiathire ngigwa ndi munogereru ngiuma hau nja jikarite nja ngigwa ai niki ndaigua uguo ngigwa cakaruo kau ri nikarega ngiukira ngithie nyumba ndathi nyumba ngigwa ni ruo rwa mwana nie nging'eng'ana ndio nyiki na ngiheo mwana wakwa ndio nyiki mwana wakwa ngiheo ro wega ngika uria monekagwo ngiohangirenga ngimuhura ngimuigirira oriri uguo maundu mothe ni woi ngimuigirira oriri ngimuhumbira agikaya ria mbere agikaya kana kurira yani uria mwana akakambagiriria gukaya nduritie maru haha to ndikaigirire haha oriri no ria mwana enogoraga na riu uregire guthii thibitari niki gutiari ngari na wakerio na ndiari mbeca na wika na ndi nyiki kaithe wa ciana ici riu no aca maciacio madia matiari na no mihango-ini ugeka atia ukitharia muturi ukaheo murei wa mutu ungikiuga ni uru ategithiti wire Ngai ni wega nie no guo ndagikire ngiheo ucio wa mbere ngimwirenga ngimukunja ngimuigirira haha oriri-ini ngiakira muhuni ndamuhurite othio akirira ria mbere ria keri ria gatatu ngiona eka maitho uguo acokia kioya guoko ngimuigirira ngoro uguo ngigua ai tari kahe kana kairitu tudie ndaheo kahe tuothe heo tuiritu tutheri ngimuigirira guoko ngigua mwana ni athie ngigua ngoro ni yoka kabunduka gikaria kanyita mundu gakurira ngikira ngiroria maitho ni iguru ngira Ngai ndukareke ndire tondu uria ndanyita nda uguo ni getha hihinye njogu yume ri ni ndaigua aca ino ri ino ni yarega njogu ni ciana icio ciothe hetwo icio ndagutariria nguo ndie ndaherwo mwana thibitari heagwo nie ndio nyiki nyumba ugeka ate nie ndie ndaherwo mwana thibitari heagirwo nyumba ndio nyiki ngita mutumia mubaruhia wa Sami ngimura wa Sami itoka agiuka ngimura hindi ndaheo mwana ai na ndaigua ni mwana uyu ni athie na ndanyita ndeno hihinye njogu yume ndaigua ndeo ni arega akihutia akijira oi mama wa maitha hii ni mtoto ingine ako kwa tumbo ina mwana ungi ndina mwana ungi nda riu njikari nduritie maruri ndaikarire maguru mutumia akijira wacha niende ninakuja ndaikarira maguru ruo ni ruora ugo ni mahatha uma namo na ruo ni ruora ni rwathira barabara gutiri ngari wakere ndiri orona ndururu ndire mundu witu ingitumanira kuu ngeikara nyumba ndio yatiriri haria uria ndagucoka athira shughuli ciake atakire mukabira anyu akire mubaruhia ndari na wira waku ngiriganirwo tondu hau ndiamenyete ona guikara na cucuguo kana andu akuru ndiamenyete ungiheo mwana oigua wina mahatha njogu haria iri orengire mundu ni akundikaga ndiakundikire tondu ndioi ndiari na ugi ucio ndiakundikire oigua ndaikarira maguru riu ni kura kuma thaa 5 na ndagika 15 nginya thaa 9 ndaurire
thakame ikiuma nyumba ikiuma nja na ndĩ nyiki no kana kau gakwa karoka mam mimi nasikia njaa kamwĩra angalie kau gari yenye ulibakisha wewe ukule mwana nĩ arakĩmenya nĩkĩ kĩrathi na mbere kauma gathi gũthaka kũrĩ arĩa angĩ thaa kenda na ndagĩka nĩ njuge rorete na nuthu nĩguo ruo rwokire rũgĩũka ruo rũtahana ruo na ndĩrĩ o nyiki nyũmba ĩrangai akorwo nĩ ihinda rĩakwa rĩ ndirĩ ũndũ ngũrega ngĩkuruma na maru o thakame-inĩ thitobu yarĩ handũ thĩ ngĩakia thitobu ngĩgũtha kĩbiriti ngĩtahia maĩ ndoo-inĩ ngĩigĩrĩra riko na gathaburia ndĩrĩ o haha thakame-inĩ yakwa maĩ marĩa makĩhana ta matherũka ngĩhoria thitobu ngĩgucia kĩraĩ ngĩitĩrĩra tũmaĩ tũrĩa tũhiũ ngĩgucia haha tũtambaya tũtũ tũkoragwo twa itĩ ngĩoya gatambaya ngĩrinda maĩ-inĩ ngĩhutia haha mahĩndĩ nĩrĩa maturire nĩũrĩa rĩu makanire na hĩndĩ ũguo marandura thakame no gũitĩka ĩraitĩka ngĩikia kĩraĩ rĩngĩ ngĩhutia rĩu ndahutia rĩa kerĩ ngĩigua iruo rũu nĩ hĩndĩ rweha mũno ngĩoya ngĩrinda rĩngĩ ngĩhutia nĩguo ndaiguire mwana ũrĩa nĩauma haha rĩu nĩaikũrũka nĩacoka mwana nĩoka rĩu ngĩtiga rĩu hinya nĩ wathira rĩu ndĩrainaina ũguo na no ndĩraura ngĩra Ngai o ũrĩa ũkwenda naniĩ ngĩnyitĩrĩra o ngĩinainaga ngĩkuruma ngĩhera hau he thakame ĩrĩa nyingĩ ngĩcoka rĩu haha karutere-inĩ kwĩrĩria microphone thutha wa rĩu gĩtanda rĩ ngĩgucia gakũnia kangĩ rĩu ngĩeherera harĩa ngĩthiĩ gakũnia-inĩ karĩa ngĩikara mũthenya ndagĩka 10 ngĩigua rĩu ruo nĩ rwacindi rĩu mũkihĩro nĩ woka ngĩkihĩra mwana wakwa akiuma karĩa kangĩ rĩu nĩ kahorire ngĩoya kanyoi karĩa ngĩoya rũrigi oro hau ũrĩrĩ-inĩ ngĩkundĩka ngĩoya kanyoi ngĩrenga njogu ngĩoya gĩtambaya oro hau ngĩmũhura ngĩambararia moko ngĩgucia cũĩ ngĩmũkũnja ngĩmũhumbĩra na mũrĩngĩti ũyũ githĩ ndarorete na gũkũ nake ngĩmũroria na gũkũ rĩu ngĩnyitĩrĩra rĩu ngĩamba ngĩkira rĩu ngĩnyita haha ũguo ĩra Ngai rĩu haha nĩwe nani tondũ hatirĩ mũndũ ũngĩ ngĩka njogu yakwa ũguo ndĩaremeire ĩkiuma ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno wa broti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera broti ci handũ hega mũno in a gated community in a controlled area na broti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene ũguo wewe hau hihi ũngĩenda gũsetwa family yaku aikonu wendaga gwaka handũ kamuciĩ handũ hega handũ ũngĩsetwa family yaku handũ ũngĩikara wega ka estate controlled gathaka we gwaitonga ihinda tiringi nĩ rĩrĩ ndĩna broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tumenye kĩrĩa gĩkũrengera na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo kwĩna mathibitarĩ maingĩ mũno kwĩna mafegi gũtirĩ fegi gũtarĩ ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no seto immediately na wĩ Gĩtengera ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku tondũ maũndũ mothe mekũrĩa broti ici ndakwĩra nĩ ciringi milioni 5 peke yake na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno ũguo nĩ kuga hena thitima kwĩna maĩ indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio mĩkawa ĩrĩa ĩkũrĩa nĩ mĩkawa mĩega ũngĩthiaga ma gardens ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724333313 0724333313 nigetha twarĩrĩrie tumenye ũrĩa ũngĩthi kuona broti icio na wĩgĩre na handũ haku handũ ũngĩsetwa family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana gũkĩra hau nĩguo ũndũ ũrĩa wakĩrĩ thĩna kura mathaa macio mothe na wĩwiki na ndũrĩ na hinya ndũrĩte pole sana pole sorry man
Ngĩgia. Ngĩgia. Na thakame nyũmba. No Ngai nĩaheire hinya. Maĩ marĩa no igua ngũikĩtie kĩraĩ. Ndirĩ mũndũ wa kũndahĩria. No nĩ ndainamĩrĩire tondũ nĩ nyotire biũ. Ngĩinamĩrĩra maĩ-inĩ marĩa. Ngĩnyua maĩ marĩa nĩgetha hote njigue kana mwĩrĩ nĩ ũgũkĩgĩa na hinya. Nĩ ndanyuire maĩ macio ngũiyũĩtie. Na ngĩigua mwĩrĩ nĩ wagĩa na kahinya. Ngĩũkĩra. Ngĩruta nguo ĩyo ndarĩ nayo. Ngĩmĩiga haha. Ngĩra Ngai rĩu ũhe hinya. Nyũmba ĩno ndĩgatonye mũndũ. No Ngai no aheire hinya. Ngĩhutia mwana wakwa ũyũ ũngĩ. Aragamba Ngĩoya ngĩmũinainia. Ngĩmwĩka ũguo. Ngĩmũnengere nyondo ngĩrore kana nĩekũrĩra biũ. Ngĩmũne nyondo. Mwana ndekuoka. Ngĩkira. No ndĩhinyanĩrĩirie tu. Ngĩra Ngai we nĩwe ũrĩa ũgwĩka ũrĩa ũkwenda ngĩmũcokia agũrĩre. Ngĩũkĩra ngĩoya kĩhato. Ngĩona rĩu gũthiĩ gũtahia tĩri njarĩ nĩ thĩna. Ngĩenja tĩri kũu rungu. Ngĩenja ngĩitagĩrĩria thakame ĩrĩa ngĩitagĩrĩria. Ngĩhataga ngĩoya ndoo. Ũrakĩona ndoo. Ngĩkagĩra thakame ĩrĩa na tĩri hau. We tondũ nĩ nyingĩ biũ. Ĩ nyingĩ ihũrire nyũmba. Ngĩtahĩra ndoo-inĩ. Ngĩoya ndoo ya maĩ. Ngĩtahĩra. Ngĩtahĩra ĩngĩ ngĩtahĩra ndoo cigana. Ndoo 3. Ngĩoya rĩu ũyũ ũngĩ ngĩita ngĩhata. Ũkĩhana nĩ gwatherathera. No hena njiki ndahetwo nĩ mũtumia. Ngĩmũhũrĩra nguo akĩnjĩra kuua kanjiki kau ũhũragĩre mwana natuo tũkuo. Ngĩmenya tondũ nyũmba ĩno ĩranunga ũciairĩ. Reke ningie kanjiki karĩa na tũmaĩ. Njitaite gũkũ nyũmba nĩ ũndũ wa kĩ? Wa mũruke. Ũguo rĩu nja gũtirĩ nginya andũ maraigua ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Gũtirĩ andũ othe makĩrĩ wĩra. Ona ũcio mũthenya ũcio arĩ obu. No amenya mũthenya ũrĩa mũndũ e obu. Rĩu athiaga shughuli ciake handũ ekwendaga gũthiĩ. Rĩu nake randirwo ndirĩ arĩ hau twamwĩtaga nyina wa Njeri. Ndũkũmwĩkaĩra? Nĩ andũ arĩa matagĩa ciana ndendete. Ndendete. Ndendete ona mwana kũingĩra gwake. Ndendete. Nĩ andũ arĩa me ngoro. Nake mũtumia ũrĩa ũngĩ kakĩrĩ mũru atĩ agũtiga thĩra-inĩ nathiĩ wĩra. Nathiĩ atakĩrĩ wĩra wake. Ngĩkĩng'ang'anagĩra Ngai ũrĩa gĩtĩ-inĩ. Ngĩũkĩra rĩu nĩ ndahata guothe. O ngiuraga rĩu ndĩrahata o ngiuraga. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩraitĩka. Ĩrĩa ĩngĩ no ndĩrahata. Ngĩhata ngĩrĩkia. Ngĩra Ngai he hinya ngĩakia thitobu yakwa rĩngĩ ngĩkĩra maĩ. Maĩ makĩhiũha ngĩitĩrĩra kĩraĩ ngĩoya ikũnia rĩngĩ ngĩarathi. Rĩu ngĩrũgama ngĩcina ngĩmoya gĩitĩka. Rĩu ngĩoya ngĩyoha. Rĩu ici ciothe iria cina thakame ningĩ ngĩoya kĩraĩ ngĩkĩra kĩraĩ-inĩ. Ngiuma nja. Rĩu no ũraigua thoni rĩngĩ umia ũcemanie na mũndũrũme. Ngiuma nja ngĩkora gũtirĩ na arũme makinyĩte. Rĩu nĩ gũtitika ndoo iria ngĩtwaraga gũthiĩ gũita kĩoro. Ngĩtitika ngĩthiĩ ngĩitaga. Hinya ũraruta kũ? Ngai nĩ aheaga mũndũ hinya. Ngĩthiĩ ngĩita. Ũyũ ici ingĩ ciarĩ na ndoo. Ngĩthiĩ na iraĩ ngĩthiĩ ngĩita. Ngĩũka ningĩ ĩrĩa ningĩ ĩgũitĩkaga ningĩ oro ngĩhata. Ngĩambĩrĩria rĩu kũhata tondũ nĩ ndĩyohire. Na ngĩrĩkia. Thinacara na nuthu. Cia rũcinĩ? Cia hwaĩ-inĩ. Cia hwaĩ-inĩ. Tata ndiũĩ kũrĩa aumĩte. Tata wanyu? Ũyũ wa nyina ũmwe na mami tondũ ndagĩkoragwo kuo nĩ aumĩte kuo na agĩcoka gĩcagi. No Ngai nĩ njuge nĩ Ngai tondũ anjĩraga egũkĩte kwĩ mũtumia ũngĩ waikaraga mairo 2 marutaga wĩra nake na gũkũ mwena wa Ũcĩria. Nĩwe egũkĩte kuona. Aigua wendo wake wendo wamuonia oke anyone. Rĩu akinya Karagita tondũ ndakĩmenyaga kũrĩa njikaraga nĩguo akĩũrĩrĩirie. Rĩu gũka nĩguo agĩkorire ndeto. Tũgĩgĩikara tũkĩrara nake kĩrĩa okĩte nakĩo nokĩo twarugire tondũ gũtiakĩrĩ kĩndũ. Akĩnjũria hana wĩ wiki. Ngĩmwĩra rĩu korwo nowe tata rĩ ũngĩka atĩa. Tiga wĩhinyanĩrĩrie na wĩte Ngai waku. To hatirĩ gũka mũndũ. Haha nĩ Ngai wĩkaga kwenda gwake. Nĩ ma. Na to nĩ ndakĩheo rĩ. Reke niĩ njĩke atĩa tũigane tũkĩrara. The following day rũcinĩ rĩ rĩu nĩ arenda tũthi nake mocarĩ. No nĩ tondũ ciana ciarĩ nĩ cihurũkire. Ũyũ ahurũka rĩu thaa 11 twatinda tũraire nake
tukimugiura tukageria kumuhutia na tumai turaru kumuika atia maguta tukamuhe nyondo turore kana nie kuga ni aregire 11 niguo ahurukire ira tata no uyu ngiri ni athie tuna nake tata ni andu aria me ngoro huthu yani ndangiumia ngimwira tata uri ugwikari we uguthi kuri uguthiaga ni nani ni ngung'eng'ana na andu aya yakwa kijira hana reke ngutware ngimwira ni undu ndaitangika reke uguo ndutite mawira mothe ngereirio ni ngai ndi nyiki ona thaa ici njui no ngutobora riu ici ni ciana ciakaigana kuhuruka kambere ni ka Mombatha ga keri ni ga Kirinyaga gatatu ni ga Kirinyaga gakana twakana tutu tumahathari ti tutu twagikwira guku Naivasha wajira ga kambere ka Mombatha ga keri tutatu ni twiri ni twa Kirinyaga kamwe ni ka Mombatha tutu natuo ni tumahatha uguo ni ciana icio ni ciana ithano nicio cihurukite riu niona ciana ciakwa ngigikuga rucini tata akioya maguru agithie wacikua atia ndoya cuka ndi nyiki tata ni ndamwira athie to ni ndona ni egutuma amenyeke tondu arathie akiriraga no ni ndireyumia ndikarire no ndacokire undu cio kunyita baadaye ngioya cuka ngiikarira uriri-ini uguo njikarire ngioya mwana ngiigirira haha ngiamba ngiiga cuka ngioya cuka uyu ngigeria na haha ngimwambatiria u na miringiti riu githe ndaikara haha ngikundikira cuka haha ona ndakundikira haha uyu ngi nake ngimukunja ngimuiga haha ngioya gitauru ngiamba ngikundikira haha riu ni ndimuigite haha ngikundikira tauru haha ndakundikira haha riu uyu githe ndigukenyitirira uguo uyu nake ngioya nginyita ate uguo no uyu ndiohete uyu niwe ndoha na cuka ngiko igithe gitikire nyunjure riu ndathire ndimanyitite uguo we na ni kundu kuna ni urathie eni agikorwo hindi ukuhuragira nyuma haria njikaraga na ngigacoka kumira nginya barabara tondu hau nduthiirihagia igana kuma riu hau nyuma nginya barabara haria riu ukuoya ngari nigetha tena uhaice ukinye Naivasha to no ho waikaraga tondu haria ndaikaraga ni ndaumire ngiokoka na guku barabara-ini uguo ni handu hanene ngithie tu hindi ona gutia kiri nduthi ngikua ciana ciakwa ngithie okahora ngithie nginya ngiumira bara niguo ndagicemanirie na Nissan mundu ucio ni twakenyua nake ari murata etagwo Saba wanyina niki mwira uguo niguo kuri ndirenda miario maingi tondu ndona ndaria muno ri ngoro ni kuhiukirwo na ni nguri na ndirenda ni ndireyumia maithori matigaitike niguo anjirire erie mundu ucio wari giti kia mbere umai anti aigirire mwana hana akimuoya wagaithwe ndikimuhumbiranitie nginya mutwe kimuigirira giti-ini ngiikarira hau tugigithia kigandu tugithie nake nginya maternity district amenya mundu wa kuherwo mwana muciathi akaingirio maternity ndungigithii thibitari utwarwo nginya maternity tugigicuka nake akioya mwana tugithii tukiingiria kwi ndagitari twikora mutumia ucio ndagitari ni amenya mwana ndariho ndoi ndanamenya ndari aramenya ndagitari niwe ugutuma amenye riu oya mwana uria wina mundu rumeri niguo amuire nake akigirira mwana ithi sinakuaga na kitanda akigirira mwana uhari uriri-ini ndagitari kumuhutia uguo akimenya tene uhatiri riu uyu ungi ngiohora akijira rehio nake ngimunengera akigirira hau uriri akinjuria nyina amaitha uguo niguo kuri ngimwira ndagitari uguo niguo kuri to ni akui ni kiriniki ndagithiaga oku etagwo nyina wa maitha kana ekana getagwo wa maitha na ni ndina kana getagwo wa maitha tutongithie kiriniki ni ndathiaga nako ri hau niho twamenyanire riu niho mwanake amuriirie atiriri hai ndagitari auga uguo niki akimwira Musaba urenda kuga nduramenya kiria ugukuite akimwira nie ma anti to ari huthira ya gwita mundu anti nie ma ndiu niki ngukuite iro ici ni ciana na hatiri ati hatiri akijuria anti yani tuoka na kindu hatari wanoga uguo wothe tata waumwa uguo ngimwira ti kwa riu hau niho ndanyitĩirwo ni ngoro ngirira
Oye. Pole. Rĩu nĩguo ndagĩtarĩ ciana ciagĩũkire ikĩgĩrwo nĩ mũndũ wa mocarĩ oka nake nĩ tũkĩoyaine nĩguo anjĩrire Ngai wa nyina Mũmenyanĩire gũkana kũu rĩu andũ a njohi nĩ mamenyanagĩra macohi-inĩ rĩu gĩthaka ũyũ wa mocarĩ rĩ arĩ mũnyui cang'a ĩno ndarugaga rĩ nĩ twatwaraga he mũtumia wa manyuagĩra twatwaragĩra Nduraĩ Kabati rĩu twamenyanĩire kũu kĩnjĩra hĩ tata yani waheo mahatha ngĩmwĩra hĩ nĩmo ndĩraheirwo nĩ Ngai akĩnjĩra ũmenya nĩ twakwenda gũtirĩ kĩndũ ũkũruta he ciana ici ithuĩ tũkũrũgamĩrĩra maũndũ mothe na nĩ mekire ũguo na ngĩra Ngai nĩ wega tondũ nĩ ndatigĩteithĩkire hau na kĩrĩa makĩrĩ nakĩo twarĩkia gũthika ciana Saturday rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathika ciana nĩ ndanyitirwo nĩ kĩũndũ itahotaga kũheana rũgano rwakĩo nĩkĩ tondũ ciana ciaikũrũka irima ndiamenyire kĩũndũ kĩu nĩ hĩndĩ gĩa kũhutia ndiamenyire ngiuga gũcoka kwĩmenya nĩ njuge ndemenyire kĩndũ Wednesday na hĩndĩ ĩyo mwacithikĩte rĩ twathika Saturday ndaheo ciana Wednesday ndacitwara mocarĩ Thursday rũcinĩ mwathika Saturday ndatinda Friday twacithika Saturday rĩu wemenyire Wednesday ĩno ĩngĩ rĩu niĩ hau ndathika ciana ndingĩhota kũheana rũgano kĩrĩa gĩathire na mbere tondũ ndacokaga kwĩmenya wiki ĩno ĩngĩ Wednesday na ndekorire ndĩ thibitarĩ na akairĩtu kau gakwa karũgamĩte ha ngĩrigwo ai nĩkĩ kĩrathi na mbere ndagĩtarĩ ũcio nyina wa maitha nĩwe gokire akĩnjĩra ndũkamake nĩ maũndũ marĩ no kaũndũ nĩ gathiũrũra ũguo ũrona rĩu ona rĩu hĩndĩ ĩyo niĩ ndemenya ona ndiramenya nĩ mũthenya ũrĩkũ kwanza ndĩrona tarĩ hĩndĩ twathika kĩ mwana niĩ ngĩkĩheo ndawa ona ndiakomire rĩngĩ na ngĩinũka tũkĩinũka na mwana wakwa ndakinya nĩu arata ũrĩa mokire nĩguo yani no ũgũthwo nĩ cũkũ ũguo rĩu hau nĩho ndamenyeire nĩ nderigirwo na ngĩtwarwo thibitarĩ no ngira Ngai tondũ ndinakĩbatugata arĩ ona gĩtũmi harĩ niĩ nĩguo ngĩikara ũguo na ciana tũgaka kangĩ ndagĩtigĩrwo gaka kamwe tondũ noko ndagĩtigwo nako bado nĩguo gaka wa maitha ndagĩikara nako na mathĩna makwa na kwĩng'ang'ia na gwethwo ta mũtũrĩre wa kawaida auma hau ndagũthwo haha nĩ ũrona kĩrema gĩkĩ nĩkĩ gĩa kũgũtha kĩrema gĩkĩ no mĩcarĩrie-inĩ oya athuri na atumia rĩu niĩ harĩa ndarĩ rĩ nĩma ndikuga ca tondũ arĩ na mbia mũndũrũme no ti nĩ ndarĩ niĩ ndiamenyete twarĩ njohi-inĩ no niĩ ndiamenyete no arĩa twarĩ nao nĩ mamenyete mũndũ ũyũ ena kĩ ena mbeca rĩu nĩ harĩa ũrĩa mũndũ aumaga we ndũrĩ na shughuli na ndũramenya kĩrĩa gĩgũthiana na mbere gĩtĩ-inĩ kĩrĩa na ithuĩ tũikarĩte gĩkĩ rĩ niĩ ngĩthiĩ kuma rĩ niĩ ndingĩmenya kana yarĩ cuba kana yarĩ ihiga tondũ ndiemenyire rĩu ndathi kuma nja ya kĩrabu ũguo ndaiguire haha ũguo na ngĩgwa ndagwa niĩ kwarĩ mũthenya wa Wednesday ndaiguire aramithi ngĩkora ndĩ thibitarĩ district na kwarĩ Dithemba-inĩ rĩrĩa ndaiguire rĩ nĩguo ndakorire ndĩna kabandĩnji ngĩrigwo ai nĩkĩ mũtwe rĩu haha ũguo gĩtanda-inĩ rĩ nĩndakorire kabakũri kena ihiga ihiga hau thĩinĩ ndagĩtarĩ ũkangĩmũria ndagĩtarĩ nĩkĩ ndĩrekire mũtwe na haha ndĩrona kabakũri kena ihiga atĩ kĩrabu kĩrĩa ũrutaga wĩra rĩ gũtuĩkaine nĩ ũrarũaga na mahiga ĩ we ũgĩthiĩ kuma ũragũthwo na ihiga ĩ na rĩrĩa nyũkĩire thĩinĩ nĩrĩo rĩrĩ wakinya hwaĩ tũrakũrutire
no ndeto cio nĩ irakinyirwo nĩ gũkũmenyeka niguo mana ni to dikire na thina ucio munene reke nyinu nyinuke ni ukunduma kijera aca ndiragutuma ingikimwira ni wega reke nyinuke kuinuka ru niho ndeto ici ciagithire na mbere gugituika ni airetu maire mundu mbeca riu me handu ha gumira murango ria magirirwo ri maumeire murango ithe gutire murango wa mbere wa thutha na wa kona maumeire wa kona riu ni ngithie kuma ri we weciririe ni nyuma hamwe na andu ari gweciria ndiri umwe wacio riu anyitete higani ni ekire atia agikugutha ni aguthire no ni acokire agiuka kaigwa ni ndauma thibitari ni okire mena mwene kirabu akijira waka maitha ni pole no ni anire ciringi ngiri ino rimwe akijira ni pole gwathiete ona nona na nio maborire mbia cia riu we ukiuma ri ndeciririe nio meka niwe umwe wa ureka atia urauma ngikugutha kimahitia ni na ngigania mundu ageragira njira nyingi cia mitiro niguo ndaikaria tondu mutu ucio ni waikaririo githumburana kindu mieri 8 ondaikara ringi ngomete uguo ngakoraga thakame inyuru riri irauma cua karigwo ni kingokira riu ndageria kwikira mai ndageria kwinyita uguo hau niho ndambiririe ndaguthugo niho ndambiririe kugucia thigara mundu agiuka akinjira atiriri toya thigara ya SCM ugucie wone kana thakame yo ni ikurenga ndagucirie ndagucia ikarenga ngatiga ndagucia ikarenga ngatiga ni ndathire uguo ngikara ni ngucimenyera gira Ngai ona kaba njohi handu ha nyamu ino no ni athire uguo na ngigitiga ngikara kicoko ndio na ibashe no ri o curi ni cia miethere kundu kwarugagwo njohi tukiigera kundu ria tungirana ni tuingire guku wi tunywe mundu kamwe tuingera ngano wanywa muno inde munyu miaka mingi niona iranemire o uguo ndu itangira mundu nikino njugire ni Ngai ndanywa rugo jikarire haha no unjoire thi mwiri ugathirwo ni ndiraigua no oro no guo nyitete kanyamu gaka ndinginyito no ngigikatia ndiri undu ingihota no ni ndaigua yani mwiri wothe ugathirwo ni hinya tari ku paralyze ngionai ni ambiririo uca ndingiringiriria ngiona ria mbere ria keri ria gatatu ngira Ngai wi wa ciama niguo ndikamiringiriria ringi tene agithire uguo tugithi tugikora kundu njohi niguo ni wirakiendio na ni irarugo kumbe na guku thutha thigari ngaito kana ciari thigari kana ani andu riu tuitengeranirio ri andu ni kura marora ri mundu nditegwo ndigwe kugwa ri nyamu ino tumitaga gicokio ri kiu giukite nakio gititikitwo nga thigari niyo giakuaga ni githedi akigwa to ni ngukinyuite kanini ndagwa atia ndagwa na ngara gicokio kiria gitiuke kianyita ni kumonyorwo kero giki giothe uguo kina kirema ndaikara mwaka na mieri 8 itaikaraga thi nduraga njikaraga uguo ndiroragira nyumba andu ingithie yani haria uiga mundu akiuga ndariaga ruitiki twina mwana wakwa no Ngai ari hinya kihona ndahona ijuge ndahonire 2020 ari ngikoro ndi mundu remenya na kiriu na ndungiciria kana kuri undu tocio wathire na mbere ngihona na ngihona fiu ngiambiria gucafu guthie cibarua ciakwa riu ngiuga uhoro wa njohi ruhu niho yaremera hau niho ndaugira riu hau niho ndaugira wira wayo ni ndatiga reke ngathie ngameria ngathie no kumiruga kana kumiendia to waruga no kendia ngiuga ca riu ngerwe kinyirete o babari ndu kona riu korwo nyamu kiu kianyitete mwiri wothe ni ngietirwo mundu ringi no gukuingia kwire ndike kana gakwa na thina niguo riu mendiga kigia kaka 97 riu no ngienda ang'eng'ana no Ngai ni wa ciama ona wacokire ukigia kana kangi kaka ndakwira ndagire 97 kau ndaheirwo ro wega gatiari na thina okairetu okairetu no tu no tu ndina tu twiri
tulio ha micari-inĩ 205 205 mwiritu wakwa nake niho agĩire kana ũrĩa wa mbere nake akĩũkũrĩa akĩhikĩte na gũkũ Mũrang'a-rĩ ndiũrĩa gwagĩthire magĩkĩhĩtania na mũthuriwe agĩcoka agĩũka rĩu gaka sister gakĩirĩtu ko ndĩrakĩng'eng'ana nako na cukuru agĩũka oka gũcera no gũcera nĩ atiga mwana agĩgũtigĩra mwana na atiga itarĩ kuo rĩu ngĩkira nĩ ndaũgire rĩu rĩake njambe njoke na mũciĩ nĩ handũ akinyaga mũndũ agacoka na mũciĩ ngĩthiĩ ngĩkora mami na tata ngĩmera niĩ mami maũndũ marĩa ndĩragerera-rĩ karĩ kĩndekire kwĩna mathĩna ndarĩ kaĩ kũrĩ ũndũ ndekĩte kana ngĩgwĩka hihi nĩndĩraumwo nĩ maũndũ maritũ thutha akĩnjĩra aca gũtirĩ ngĩũria tata akorwo nĩ harĩ ũndũ hihi kana mĩgambo yaugĩtwo na kũu kwanyu-rĩ rĩu ndĩ mũndũ mũgima ngeriai kũnyumbũrĩra nĩgetha ndĩmenye tondũ ndirĩ mwana makĩnjĩra aca gũtirĩ ngĩmera ona mũkĩnjĩraga gũtirĩ aca maũndũ marĩa ndĩragerera nĩ maritũ akĩnjĩra gũtirĩ niĩ na ngĩiganĩra pole sana nĩ maũndũ macio na nĩ mũrigo ũcio onaguo wĩnaguo ona niĩ ngwenda tu tũheane namba yaku haha ũguo nĩguo mũndũ ũngĩenda kũrũgama nawe-rĩ kana gũgũsupport kana kũrũgama na ciana icio-rĩ no akũhũrĩre thimũ na no mũbangane nake okorwo nĩ ciana icio hihi angĩenda kũmenya harĩa cingĩikara kana gũcithomithia maũndũ macio mothe nĩ pole nĩ macio mothe ũkĩgereire mĩtũrĩre rĩngĩ nĩ ũkoragwo wĩna maũndũ maritũ mũno na maũndũ maingĩ mũno no rĩu ũndũ ũrĩa tugaga wĩ mwega mũno-rĩ nĩ kũnengagĩra Ngai maũndũ maku mothe Ngai arogũtemera njĩra kũgerera show ĩno ĩtiguo Ngai agũtemere njĩra gũtũmĩre andũ mangĩkũnyitĩrĩra ũguo na arokũrũgamia Ngai agĩtĩne akũhonie kũrĩa guothe ũkĩgurarĩte ngoro nĩguo na emotionally akũgirie baithori ĩtiguo nĩguo heana namba ya thimũ haha 0110 okay 93 45 61 0110 93 45 61 marĩtwa wĩtagwo atĩa Annie Njeri thank you mũno mũndũ wothe wĩ hau werorera kana rũna no wende gũsupport mũtumia ũyũ no ahũthĩre namba ĩyo ya thimũ mwĩtĩkĩre tũrĩkĩrie hau na Ngai wa muoyo mũrathime asante sana. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina ũndũ mwega mũno ndamũrehera gũkũ ma followers makwa na ma fans makwa ũhoro wĩgiĩ broti ndĩ nacio ci mwena wa Eastern Bypass na nĩ broti ci handũ hega mũno kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1 na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya Maram nĩ handũ hanini mũno handũ hetagwo Karũgũrũ wĩ Karũgũrũ ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1 ukorwo kinyete broti-inĩ ici nĩ broti cia 50 by 100 na ndĩrĩona broti igĩrĩ peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handũ haha kũringana na ũrĩa ũrahona to nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno nĩ handũ haikaraga itonga nĩ handũ haikaraga atongoria nĩ handũ haikaraga maceleb nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment no wake tondũ nĩ ndona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno na nĩ ndageria kũrĩrĩria ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ okorwo nĩ ta 2 bedroom ndaigua cirarĩhio ngiri 40 ngiri 50 ũguo nĩ handũ ũngĩũka hihi ona wenda kũinvest na mwena ũcio no invest ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie bei njega mũno no cokie mbeca ciaku ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia tarũ ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow tũ compound ũkomborithagie no wĩke ũguo haha tigũte ona hanini eroreri akwa kana arata akwa ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara ĩno nĩ barabara mũrona haha ũguo ci haha barabara-inĩ kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno gũkũ kwĩna mathukuru nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain ũguo korwo wĩna mwana waku wĩ thukuru no ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara mathukuru me haha hakuhĩ mabengi maihũire gũkũ ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB Equity Bank nĩ ndona Cooperative nĩ ndona mabengi maingĩ mũno
okorwo ni ma petrol station maihuire guku na wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndrona KFC ni ndrona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira namba eno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni shilingi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyo ria tungiaria plot ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwikaribu sana hurana mbeo ya thimu 0724 33 3313 karibuni sana.